TV. Na nĩ tũnyitanĩire wega ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega nĩ ndona andũ akwa nĩ mambĩrĩria gũcoka. Mwĩkuo inyuothe na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai amũtũranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 tũthome harĩa tũrakinyĩte, no tũcoke na thutha hanini laini ya 7. Laini ya 7 nĩgetha tũingĩre laini ya 8 na ya 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto. Kĩgongona gĩkĩanĩrĩra na gĩkĩaria gĩkiuga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto. Bwana asifiwe sana.
matua maku no mama na ma kĩhoto. Matua maku no mama na ma kĩhoto. Ngai witũ nĩ Ngai. Matua ma Ngai nĩ mama na ma kĩhoto ũtũũro-inĩ waku. Matua ma Ngai nĩ mama na ma kĩhoto mũikarĩre-inĩ waku. Matua ma Ngai nĩ mama na nĩ ma kĩhoto biacara-inĩ ĩyo yaku, wĩra-inĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Kĩgongona gĩkwaria atĩa igũrũ rĩaku? Kĩgongona gĩkuga atĩa igũrũ rĩakwa? Kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkwarĩrĩria ũ? Inakĩo kĩgongona gĩkĩ mũraika akinyangithĩtie magũrũ make. Kĩgongona kĩa mũhuro wa riũa, hekarũ ya Ngai, kĩgongona gĩa Theophilus, mũraika arakĩona atĩa? Mũraika arakĩona atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Kĩgongona nĩ gĩkwaria, na gĩkwaria mĩgambo ĩrĩ, ĩĩ kana ca, ĩĩ aca. Bwana asifiwe sana. Na ndiũ kana wewe ũgũkorwo wĩ wa mwena wa kwĩrwo ca kana ũgũkorwo wa mwena wa kwĩrwo ĩĩ. Mimi sijui. Sasa wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩgambo ĩrĩ tu, nĩ ciugo igĩrĩ tu, ĩĩ kana aca. Kũrega kana gwĩtĩkĩra, kũregwo kana gwĩtĩkĩrwo. Maũndũ nĩ maya, nĩ merĩ. Na Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai agũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mũraini wa kanana, tũigue mũraika wa kana. Tũigue mũraika wa kana. Na tũtikwamba kũingĩra reference-inĩ nĩgetha twambe tũthome Kũguũrĩrio 16. Twambe tũteng'eranie nayo. No nĩ ngũkũgwetera kũrĩa ũngĩthoma, nawe ũkorwo na karamu na karatathi ũkandĩka ihenya. Aya, wakana nake akĩonereria mbakũri ya riũa, narĩo rĩgĩtĩkĩrio rĩcinage andũ na mwaki. Mũraika wa kana. Akĩonereria mbakũri yake riũa. Nonereria mbakũri yake riũa, rĩgĩtĩkĩrio, rĩkĩheo hinya na rĩkĩheo ũhoti, rĩcinage andũ na mwaki. Riũa nĩ rĩrĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno. Riũa nĩ rĩrĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mabũrũri macio andũ acio magĩcerete, andũ acio mateithĩkĩte makoimagara, Ngai amũrathime. Niĩ ndirĩ ndakĩra haha kĩrĩa 44 na Gĩthũrai 45. Nakwa thiĩte kũraihu mũno nĩ Eldoret na Mombatha, ndikĩrĩte hau. Rĩu nĩ ũrugarĩ ũraingĩheana ũhoro waguo na wa Mombatha. No ndaririkana nĩ thiĩte Uganda na TZ, no rĩu ndiagĩthiaga biacara. TZ ndagĩraga mboco na mũcere. Uganda twagĩrĩte matirio na my brother ũrĩa ũnyumĩte thutha. Tiga Njũgũna nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo Karanja.
ne wanyonetie na kuwira itenge cia mix and match. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri macio mũthiangĩte rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ kũrĩ mabũrũri ũigua nĩ kũrĩ ũrugarĩ. Ũrugarĩ wa riũa ũhana mwaki. Atĩ kũu mabũrũri macio nĩ kũrĩ ũhoti wa riũa gũgũcina ũringĩke. Andũ matũũraga nyũmba na AC. Atĩ ona gwĩ kũndũ tangĩtĩkĩrio kuma nja. No nĩ ng'ano rĩu niĩ njiguaga, no ndĩmũheire icio. Nĩ ng'ano njiguaga. Bwana asifiwe sana. Ũrugarĩ ũyũ wa riũa, riũa rĩgĩtĩkĩrio, nĩ gwĩtĩkĩrio rĩetĩkĩririo rĩcinage andũ na mwaki. Ũguo riũa rĩkĩheo rũtha, na tareke ngũrie, riũa nĩ rĩa kaigana harĩ mweri, harĩ riũa, na nĩ harĩ njata. Bwana asifiwe sana. Riũa na mweri na njata. Njata nĩ irĩ wĩra ũrĩa ciĩhokeirwo. Mweri nĩ ũrĩ wĩra ũrĩa wĩhokeirwo. Riũa nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa rĩhokeirwo. Woka mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩ nduma na nĩ kũrĩ ũtheri. Ũguo nĩ itugĩ ithano cia wĩra wa Ngai, iria irutaga wĩra na Ngai akegocithia nacio. Ngai nĩ egocithagia na riũa tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekwĩgocithia na mweri tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekwĩgocithia ũtheri-inĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai no egocithagia nduma-inĩ tondũ nĩ Ngai. Njata cia igũrũ nĩ waiguire ũhoro wa ũrĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ harĩ igana gĩekire. Nĩ ũkũnjĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ twathomete ũhoro ũcio wa njata. Bwana asifiwe sana. Na indo ici ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtagocithagia Ngai. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kenda tũnyitithanie ũhoro ũyũ nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrenda kuuga. Andũ magĩkĩhĩa nĩ ũrugarĩ mũnene, magakĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce. Kũndũ kũrĩa kwĩ riũa ta Qatar, Saudia, mabũrũri macio matiĩriraga nĩ tondũ wa mariũa mau mao. Ona makoragwo mathũirie Kristiano mũno na mamageraga ngero mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo matirutagwo ũrutani wa riũa. Riũa rĩu rĩtirĩ ũndũ rĩmathomithagia kana rĩkamaruta. Na gwatua kura tondũ gũikaraga ũtoirĩte rĩngĩ na rĩngĩ hihi ũgakora nĩ mbura ĩrathereria andũ, nĩ mbura ĩramomora. Matigana kwĩrira nĩ tondũ wa riũa rĩu. Na nĩkuo kũrĩa Ngai athũirwo mũno. Nĩkuo kũrĩa Ngai anyararĩtwo mũno. Nĩkuo kũrĩa Jesu Kristo atendaga kũiguo. Andũ magĩkĩhĩa nĩ ũrugarĩ mũnene, magakĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce. Matigana kwĩrira magoce Ngai. Kũrĩa kwĩ riũa waganu ũkoragwo wĩ mũingĩ. Na andũ acio na matio nĩ riũa matiĩriraga. Matiĩriraga magoce Ngai. Kĩrĩa makoragwo nakĩo kĩingĩ nĩ matũhũhũ. Kĩrĩa gĩkoragwo makoragwo nakĩo kĩingĩ nĩ ũremi na kũnyarara na kũhũthia. No ũngĩgwa mũkristiano ũkanyararwo mũno na ũkahũthio mũno, na ũkagerera ruo-inĩ rũingĩ mũno nĩ tondũ wa roho ũyũ wa matũhũhũ. Ngai nĩ atũteithie tondũ nĩ kũrĩ andũ merekeirio riũa-inĩ rĩrĩ. Rĩu nĩ rĩa kũrĩa tũĩ. Nĩ kũrĩ riũa rĩngĩ ngũgarũrani ũguo na ũnyite wega.
riũa rĩa kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nĩ kũgarũrania ndagarũrania. Mũndũ mũũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai na mũndũ ũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ũthikĩrĩrie na ũnyite na ũtaũkwo wega, gũtirĩ ũndũ wake ũgacĩraga, na nĩ ũmũmenyaga nginya na thithi yake, thura yake nĩ ũmĩmenyaga, ũkamenya na ũyũ mũtungatĩri nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ũyũ mũthamaki nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ũyũ mũthuri nĩ ũrĩirwo nĩ riũa rĩa kwaga wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwehererwo na kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mbara nĩ kũritũha ĩritũhaga, rũgendo nĩ kũũma rũmaga, mũikarĩre nĩ gũcenjio cenjagia, ruo nĩ kuongerereka ruongererekaga, mathĩna nĩ kuonekana monekanaga, tondũ nĩ ũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ga-succeed ona ũmwe ũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na njĩra ya kũmenya wĩ mahũra-inĩ ma Ngai nĩ njĩra ya mbugĩrĩrio. Ũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ ugagĩrĩrio mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Na ũnyite haha no taũkwo, kugĩrĩrio, watua kugĩrĩrio, ugagĩrĩrio nginya nĩ maũcimeni na magagũikĩria moko, matirenda gũgũthikĩrĩria tondũ nĩ ũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ũnyararagwo nginya nĩ nyenje cia gwaku, nyau cia gwaku, ngui cia gwaku, tondũ indo icio ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai wacio ũrĩa woigire nĩ kũgĩa, nake mũndũ agĩcihe marĩtwa. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wehereirio ũthiũ wa Ngai, narĩ mũrata wakwa mũno, nĩ kũiya gĩcunjĩ gĩa 10, akĩiya gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ anjĩrĩte tũiye niĩ ngĩrega, na akĩnyonia ũrĩa tũthandũkũ tũtuagwo. Tareke ngwĩre, nĩ egwĩkĩra thuti ya 30,000, thuti ya 20,000, wamũrora ũguo na no ũmwĩrirĩrie, no aikaraga gacingo na ciana 4 cianake na ciana 2 cia airĩtu, no ena gũkũ nja na gĩthũngũ kĩingĩ na ngathĩti 2, no wamũrora ũkona ndarĩ na riri wa Ngai, one humbate ndarĩ na riri wa Ngai, mũikarĩre wake ndũrĩ na riri wa Ngai. Ndakũhe ũhoro wa ũira wĩho, nĩ ndiaragia matũhũ, na niĩ no nĩ ngũthiĩ ngamwĩra nĩ wehereirwo nĩ ũthiũ wa Mwathani, nĩ wehereirwo nĩ ũthiũ wa Mwathani. Akĩnjĩra rĩu gwĩka atĩa, ngĩmwĩra coka o kĩhumo-inĩ kũrĩa wathire ũkĩiya gĩcunjĩ gĩa 10, kũrĩa wathire ũkĩrũkia ithandũkũ rĩa Ngai, ũkĩruta mbeca cia kanitha, riri wa Ngai ũgĩkweherera, ũkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, rĩu na ciana igeragĩra ruo-inĩ. Ta njĩra atĩ niĩ nyonaga ndĩhumbe nyambe ndige gwaka, andũ makonaga ndĩrĩ o kuo, nĩ kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nginya meciria magakundera, nginya meciria magakundera. Na ũndũ ũrĩa wa magegania, mũgũnda wa ithe wĩho na nyina na ithe meho, ageragia ke ona kanyũmba ka rumu 2 ndangĩhota, na ti mbeca atonaga, ti mbeca matona mena mũtumia wake,
nĩ marutaga biacara cia igũrũ mũno, na biacara ĩrĩa ĩngĩ mongereire igũrũ rĩao nĩ maheni. No akũhenie wĩthwe mũkonyo we, ũgĩciria wĩ mama we nĩ ũrĩa akũhenirie. Kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga matarĩ ma kawaida. Nĩ kũrĩ ũngĩ womĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ndĩna ũira wake, ambĩrĩirie kũgũra ngari ngũrũ na arutaga wĩra na Ministry of Works rĩrĩa yarĩ igũrũ, akagũra ngari itarĩ na injini atĩ nĩ akũmĩgũrĩra injini raithi. Nĩ arigithirio nĩ maũndũ, nake ũcio nĩ ngundi agũthĩte mũtungatĩri, ngundi ya nda agũthĩte mũtungatĩri ũcio agaikara wega. Nĩ tuonete maũndũ, nĩ tũiguĩte maũndũ, nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ-inĩ. Mũcara wake ũkĩagagio, ũkĩrekerio ngari-inĩ ngũrũ, ũngĩthiĩ hake nja gũtingĩaga ngari ithano, no gũtirĩ rurumaga, ĩtindĩkagwo ĩgakinya hau ĩkahora, agathiĩ na ĩkĩheo gĩa kuona tũkari tũkũrũ we, na tirĩ gĩcokaga gũkĩendio kĩrĩa. Mũciĩ ũcio kĩaga riri wa Ngai, ũkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, no rehagĩra nginya ciana ruo. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke, ndũgeke ũndũ wa gũtũma ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Riũa rĩrĩ no rĩkwarĩre, rĩkũrehere matũhũhũ, maũndũ marĩa ũreka wĩkage maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩrĩa wona nĩ waikara thĩ na mũtumia waku mwahoera ciana ikĩhingũra thukuru, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara sana matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Bwana asifiwe sana. Riũa rĩgakwarĩra rĩgagũcina, Ngai we mwene hinya agatha matũhũhũ, ũgakorwo maũndũ marĩa ũreka nĩ magũtũhũhĩka. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkĩhĩa nĩ ũrugarĩ mũnene, magĩkĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce. Ariũ na arĩ ithe witũ, he mũtungatĩri ũmwe ndaikaririe thĩ, ngĩmwĩra tiga kũnyarara kĩgongona gĩkĩ, tiga kũira kĩgongona gĩkĩ, akĩmomorerwo kĩgongona. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, eheria kĩgongona gĩkĩ haha na thayũ, tiga kũreka tũragita yũke ĩmomore kĩgongona, tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, rici nĩ thirire. Ũroiga by fire by force, moigaga atĩa? By fire by mighty by force. Na mwene nĩ mwandĩkanĩire marũa maya ũranyonia wega, agreement, atĩ thutha wa mĩaka 7 nĩ ngakwĩra wehere handũ haha, na ndagũtigĩra mũgũnda ũyũ wake kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ũrĩndĩhaga 3,000 tu, 3,000. No ihinda rĩakinya rĩrĩa Ngai akandathima, ũkanjĩtĩkĩria njũke njake mũciĩ wakwa haha na ciana ciakwa. Nĩ kwahapenire mũthuri wa mũtumia ũcio agĩkua. Mũtumia nĩwe wokire, niĩ ngĩtwo
akĩnjĩra ndĩrenda kũbanga fundraising, ndĩrenda kũgũrũkia mũtumia ũyũ na mbeca. Ngĩmũria hau ndiranyita ũrĩa njĩra, tondũ lease nĩ thiru na mũtumia nĩ akuire, mũthuri nĩ akuire, mũtumia nĩwe ũrenda gwaka tondũ erĩtwo nĩ mũthuri wake ume Malindi ugoka gwaka gũkũ Gĩthũrai 44. Bwana asifiwe sana. Ugoka gwaka handũ hana na ciana ciake nĩcio yũgwo na maũndũ macio na moyo. Akĩnjĩta tũtunyane mũgũnda na tũhoe. Sisi ndũrũgame kona ĩrĩa na ndũgame kona ĩno ũite maguta gũkũ guothe uge nĩ warega na mũgũnda ũyũ. Ngĩmwĩra ndingĩrega na indo ciene tondũ ndikwenda kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndingĩrega na indo ciene, ti niĩ njethete indo ici, ti ciakwa. Akiona tũtiratwarana. Ngĩũria brother yake na mũtumia wa brother yake, ndiranyita ũrĩa mũrũ wa ithe witũ aranjĩra. Makĩnjĩra ici document ihinda rĩake nĩ ithiru rĩa kuma haha. Nene mũgũnda nĩ marenda mũgũnda. Nĩ mũgũnda wĩ bara-inĩ handũ hega mũno. Barabara-inĩ ya rami. Kai. Na nĩ njĩtirwo tũgatunyane tũhoe atĩ kwĩna ndaimono iramũkĩrĩra irenda kũmũingata hau. Twiragie wega prayer request ĩrĩa ĩraheo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndamenyire kũrathiĩ ngĩmũikaria thĩ, ngĩmwĩra tondũ wĩ ndungata ya Ngai, ona kana nĩ ũrakĩte kanitha mũnene wa mahiga na nĩ mwarĩ kĩrĩko na mũndũ ũyũ atĩ thutha wa mĩaka 7 nĩ akũhe na gũkũ ploti ũrarĩhagio 3,000 na ploti ona yakũricire ona mĩhegoro mũno mĩhe 15,000. Kwaria ma mũndũ ũcio nĩ anyitĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthamia kanitha. Akĩnjĩra by fire ona we nĩwoka kwambĩrĩria kũmũsupport. Ngĩmwĩra nĩ ũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, no getha kĩgongona moko-inĩ maku ũkĩage. Akĩnjĩra kiugo kĩrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ hunjagia na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Gĩthweri, no njarie lugha ciothe. Ũguo nderwo atĩa ingiuma njatha-inĩ ndingĩthiĩ kũhunjia kũndũ kũngĩ, sawa sawa, tondũ ndirakĩhũthĩra Gĩthweri na Gĩthũngũ. Ngĩmwĩra nĩ ũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, riũa nĩ rĩgũkwarĩra. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ twĩna wĩ arendia ihato ciana gũkũ ikamba-inĩ, na agakora ndũgamĩtie ngari handũ kando njikarĩte ũguo, ni ya mbao. Ngĩmuona ngĩrigwo atĩ mũndũ ndamuonete kũ, tondũ acini tuone riũa rĩa Ngai akerekerio matũhũhũ-inĩ ma ihato tondũ wa kwenda kwĩgwatĩra indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni spiritual death. Nĩaingatirwo no tondũ ndathire na thayũ, tondũ nĩagerithĩirie mũtumia ũcio wa ndigwa kũndũ kũritũ mũno, kũndũ kũritũ. Ndũkanagerithĩrie mũtumia wa ndigwa kũndũ thĩna-inĩ, kũndũ kũritũ, nginya kũndũ mũtumia ũcio anjĩrire atĩ mũthuri, tondũ ũroneka wĩna wega wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai, rĩtara mũndũ ũyũ atige kũngia ũkũrũ-inĩ wakwa rĩrĩa ndigĩtwo nĩ mũthuri, ona mũtungatĩri mũtare. Anjĩtire mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ cira warĩ mũnene mũno. Ũhoro
wa mundu kuumirwo ni uthio wa Ngai niwe wigeraga ngero iyo kwarirwo ni riua riri ariu na ari ithe witu uthikiririe no nyite no thikiririe no taukwo muno matugo maya ni makinyagirira andu no ngiaga kwirira ugoce Ngai wa iguru uriuke nikio ngurire mbegu yothe ndimerage itambite gukua tondu ni wiguirwo rwakiria giatumire okue kiroho kana kuria njira irio gereire ni we wikire uhunithiti ni we wikire uragite ni ihinda riaku ria kuriuka ni ihinda riaku ria kuriuka Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana menyerera muno ndukae kuumirwo ni uthio wa Ngai ndukae kuumirwo ni uthio wa Ngai tungirikanira kiriko ndagukomborithia andu haha nginya hindi ina tiga gucenjia wako ni mundu wa Ngai tiga ni twathire handu tuli na Reverend Leche tugetha kigongona kia 44 tugikora handu haigitwo kanitha o hau kanitha ore tugeciria ati rugano rugu witiru jihadhari sana tugikora haria kianda heki waja kiari free kigitwo ngari ni mechanic makijira giki no mukomborithio na mwene ni endagia no haha tuhakanite na kanitha ngimera ndingiuka kuiga kigongona haha he kanitha tikitikira makijuria tuiga atia ni ndina macindano ndinamo mawira wa Ngai giki ni kigongona iki gitwo haha tuhakanio ni rugiri kanitha igiri muthuri ucio makijira atiriri adirecirie uguo akijiuria ikugura no ugure ngimuria atiriri mugundo uyu ni wa kanitha uyu ina wa kanitha uyu ngure njuke njire kanitha haha migunda itagithirite Kenya by the way niguo tuonire mugunda wa Njathaini Bwana asifiwe sana tira na tiyo kaiji tunuyoke kumuni ndukende kuumirwo ni uthio wa Ngai tondu wombirwo ni uthio wa Ngai matuhuhu ni megugukinyirira na ni ihinda riaku hetwo ni Ngai wirire umugoce Bwana asifiwe sana wakana nake akionereria bakuri yake riua niricinaga ta mwaki riua niring'aragia ta mwaki riua nirirehaga ng'aragu ino irehagwo ni riua uguo noguo ungiumirwo ni uthio wa Ngai ugiega na ng'aragu ya maundu maingi Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni aturirikane ari na rithe witu itanjiragia atiriri kwanyu itura-ini ri kana o kwanyu mucii ri ni kuri rugano ri waigua atiriri ng'ania tene mari mbeca baba wakua macenjirio nginya mathukuru mathomagira maboarding kana riki
ona your sister akapass na matigo kipass ntondo wa mwathani mwana wake thomagira boarding ya 800 na wehotaga kurehira waku ya 5,000 na ugatuika niwe guikara na mwana wa your sister tondu niwe ukiri mukuhaniriirie na niwe mwendogo mwana ucio angigakopa na that situation riũa rĩa Ngai rĩngĩkwarĩra nĩrĩgerithagiria nginya ciana ruo-inĩ nĩrĩgerithagiria nginya ciana thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie na tũteithie Ngai mũno ariũ na ithe witũ tondũ mathĩna nĩ maingĩ na maruo nĩ maingĩ na tũmenyerere mũno tũtikae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova. Bũrũri ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova nĩ ikuũ ciarahũkaga, nĩ ikuũ ciambagĩrĩria na reke ngũire nĩ gũkuangagwo. Ũthamaki ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova ngarari nĩ ikoragwo kuo nyingĩ. Rĩu kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuo nĩ ũndũ wa andũ kwenda kwĩ-prove wrong mũhũthagĩrĩrwo hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ndarĩ na confidence na ũrĩa areka akahũthĩra power. Ngai nĩatũteithie. Nĩtũratwarana ariũ na ithe witũ kana nĩtũkomire twĩ hamwe hihi tũtitikĩtie haraihu tigai gũkoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ waithĩra njĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ itatheko like my dad okaga na cuma na bagi ona mũtu ndangĩrehe na hĩndĩ ĩyo ĩrĩgĩte mũcira ikoni yango. Ũyũ nĩ mwega okaga na cuma no mwendie scrap kũrĩ mainũkaga na ihato. Amen. Kĩhato gĩa kĩbaũ na agakwĩra nyina wa irimũ tiga nĩ Jehova rĩ ona ingĩathikirwo tene ndakwĩra nĩ Ngai ũnjigĩte muoyo. Ona kũrĩ mainũkaga mahonokete na makoha tai na angĩ makoha iremba na nĩ cia kũmakinyia mũciĩ. Nyina irimũ cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wanyona. Arũme mwathani arogocwo. Cokeria Ngai ngatho mwathani arogocwo mũno nyina wa irimũ. Na hĩndĩ ĩyo ũroma Ngai agũcokerie mũthuri agoka atarĩ kĩndũ na agoka na kĩhato gĩa thate ndiĩ kana nĩ ndaimono oka kũhata ĩno thĩ maũndũ no maingĩ marĩa tũkĩonete tiga nĩ Ngai rĩ ingĩathikirwo tene na ndakwĩra mahoya marĩa ũhoyaga nyina irimũ Ngai nĩamaiguaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũkamũhe gathubu hau thikũ 2-3 agatunguha kambĩria gũkũruma na kwĩra ndũrĩ hakiri na gĩũka gũkĩte na Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ wathire akĩrĩa golden handshake yake kũndũ gwĩtagwo Rũitũgitũ nĩ kwathire kũrĩra handshake Loitoktok. Tiro Loitoktok gwĩtagwo Taita Taveta nĩyo ngwethaga Taita Taveta. Hai uko akapepereshwa na wanaojua kupeperesha wazee. 2,600,000 thutha wa mwaka ũmwe ndarĩ kĩndũ. Agĩkĩrwo nguo ciake kabagi akiuga mũtikamakio. Agĩkinya mũciĩ akĩra ciana ciake mũtikamakio nĩ mbeca iria ndaitangire indo irĩ moko nĩ kũrĩ mũire magu na mĩaka nĩ thirire wĩna ite. Baba wathire kwa ritaya mũtikaigue thĩna. Mwathani arogocwo ciana ciakwa na nĩ marĩte 2.8 okire na kĩremba honokete wega mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ mũthomaga rũgano rwa mũndũ ũrĩa worĩte prodigal son.
utiganu wakwa nake ri akiri gukorwo ciacokire gwa ithe ni ndacoka gwakwa riu ngika atia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na wang'ania mwathani arogocwo. Na ndĩ mũndũ akaiga ngingo ũguo. Kiugo kĩa Ngai gĩtũheaga ũhoro wa mũndũ ũrĩa worĩte. Amen. Ũcio tondũ athiaga gwa ithe tofauti yakwa naniĩ nĩ gũkorwo nĩ ndoka gwakwa. Na ũgacinũrwo hau na ũmenye Gĩkũyũ nĩ kiugaga mũthuri ndakiũragia gĩgĩthiĩ gwake ona ndukĩrĩrwo ndoragio. Mwathani arogocwo. Ona no ariganĩrwo akwĩra nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, nĩ kũrĩ andũ marĩirwo nĩ riũa rĩa mũhuro wa riũa, makagĩa na matũhũhũ na magathiĩ na mbere na kũnyarara Ngai na kũhũthia Ngai na kũira Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera mũno ndũkagĩe na matũhũhũ macio ma kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ihinda nĩ ikinyu, andũ a Ngai merire tume gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩa spiritual death and premature death. Twĩmenye na twĩtaũkwo nĩgetha tũhonio ironda ici tũhonio. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũrũ twehere thĩinĩ waruo. Atumia managererio kũndũ nĩ athuri we. Aya athuri aitũ rĩ, a baba aitũ rĩ, nĩ Ngai. Ona atumia nao managereria athuri kũndũ, no percentage ĩrĩa nene nyonaga tarĩ athuri. Ũgakoraga nĩ oimagara nĩ tondũ wa gũtigania, nĩ tondũ wa gũtiganĩria akomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Rĩu rũciũ tũgathoma ũhoro wa mũraika wa gatano na nĩ tũgacoka na thutha o hanini tu nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ. Rũciũ nĩ mũraika wa gatano na nĩ tũgeciria ũhoro wa riũa ũrĩa ihikanagia na mweri igatigana ũkagĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Tũmenye nĩ mũraika ũrĩkũ ũkoragwo wĩra-inĩ ũcio. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Na andũ aya mũbango ũrĩa Saitani amabangĩire nĩ ndabangũra, tondũ Saitani endaga wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte awagĩre kĩene. Wĩra witũ ndũkwagĩrwo kĩene nĩ ndamathia. Wĩra waku ũrĩa ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkwagĩrwo kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa ũratha makarũgama na wĩra waku, arĩ mũndũ kĩũmbe, marĩ andũ gĩkundi, makarũgama na wĩra waku financially nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ona rĩu arĩ o gwatha ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na Theophilus TV na Theophilus Church nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina. Bwana asifiwe sana. Nĩ igongona igĩrĩ cia Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No ndĩramũririkania ũhoro wa monthly prayers, mwĩtĩkĩre tũkanyitanĩra hamwe nĩ mweri witũ wa gatano, na namba 5 nĩũkĩo nĩ namba ya Ngai.
na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Namba 5 ĩrũgamagĩra Fivefold Ministries. Nĩwe ũrĩa kwenda kũgaya na nĩwe ũrĩa ũkwenda gwĩkuĩra. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ, na nĩ harĩ mũndũ ũranjũrĩtie atĩrĩrĩ, hotaga gũtigithũkania atĩ ũhoro wa Jeremia na kũguũrĩrio. Kiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga na Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtigithũkanagia tondũ rũcinĩ nĩ tũkorwo tũcetete maithe itũ nĩ Jeremia. Hwaĩ-inĩ nĩ tũkorwo tũkĩmenya twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũguo ndũngĩhĩtithania hwaĩ-inĩ na rũcinĩ na ndũngĩnyitithania. Nĩ hakoragwo na gap ya mathaa 12. Nĩ hakoragwo na gap ĩ hau. Ũguo Ngai amũrathime na no wega nĩ tondũ wa you are concerned, na Ngai amwĩke wega. Na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ kiugo kĩaragio na njĩra itiganĩte tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Bye bye. Ikaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya
mundu ucio witete na utulika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire.